Turakeria Jesu Kristo na inegene ria tukunegena tukigoca Ngai. Turakeria Jesu Kristo meri-ini iria raina ya muturire witu na inegene ria kigoco kiria tukumugoca nakio muthenya wa umuthi. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndio kana ni uretikania nani? Ni ndio kana twi ngwataniro. Bwana asifiwe. Ndio kana ni tunyitanire. Bwana asifiwe. Na tondu Ngai ena hinya ni ndenda gwitikia undu mweru muthenya wa umuthi ni wikika. Bwana asifiwe. So you are so much welcome. Na Ngai wa moya murathime aria tutigirwo aria twetikira gutigwo thiini wa service ya muthenya wa umuthi ni tondu ti mundu turagoca ti hatugoce mundu no twi hatugoce Ngai twi hatuteirie Ngai. Bwana asifiwe. Na ndirerire andu handu hangi ndiramere tikirai gutuikaga itumumu. Bwana asifiwe. Maitho-ini maya ma umundu. Haleluya. Tukahinguka maitho ma kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha ndukaiyo maiyo. Bwana asifiwe. Nigetha ndukaiyo ki ndukaiyo maiyo. Tondu akorwo ukire guku tondu irungu ekuo ndugu yangu ama dada yangu pole. Bwana asifiwe. Anayetamalaki siku ya leo ni roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Koguo etikira roho mutheru akurutire wira. Etikira roho mutheru athamaki ariwe. Bwana asifiwe. Oe ithenya uri murie kamweke atonye thiini waku arute wira nawe. Bwana asifiwe. Ako ni kunogonogete roho mutheru na hinya. Bwana asifiwe. Wa gukwarahura. Haleluya. Aikorwo nake arahurire mundu aturite miaka 38 akomeire gibariri. Bwana asifiwe. Ndiye ngumurema naki. Haleluya. Tutikimwitikirie atonye thiini witu. Bwana asifiwe. As we continue the worship, Ngai amurathime na mwike wega na mwikaribu sana. Ona inyu muratwirorera mwikaribu sana thiini wa Theophilus Kigoco thiini wa itura riri ria Njatha-ini Theophilus Church ni kuo turi ndaika-ini no na ithaa riri tukienda kurugira Ngai witu iruga riria rimukenagia na wikaribu sana. Ona oya kamweke wirekererie kuri Ngai nigetha tugitungata Ngai uyu tumutungate twi ngwataniro ni tondu ni mwihokeku. Bwana asifiwe. Amen. You are so much welcome. Nigutira maitho makwa na iguru na kuri we muheani wa moyo we ui kuria riumaga ndarengerera giti giaku twaranirie nigutira maitho makwa na iguru na kuri we muheani wa moyo we ui kuria riumaga ndarengerera giti giaku twaranirie ihoya riri Ngai akuhoya witikire na marigi ukinyire atwirire riria tugagukaira twiheretie Ngai ndiuga ihoya riri Ngai takuhoya witikire na marigi ukinyire atwirire riria tugagukaira twiheretie Ngai ndiuga ihoya riri
Ringai,
tunajikabidhi kwako Bwana, tunajikabidhi kwako mfalme wa amani, tunajikabidhi kwako Mungu wa Israeli, tunajikabidhi kwako mfalme mwema, ukajidhihirishe kama Mungu wetu, ukajidhihirishe kama Bwana, katika jina la Yesu Kristo. In this afternoon, Lord, kugoca Ngai wakwa mwathani wakwa kwamukira kigogona rito ria kigoco Yesu gaturumeke riri tuthekereire harĩ we Baba nikumenya we Ngai witũ nikumenya we mwĩhoko witũ we nĩwe ũteithio witũ mwathani kĩrĩa gĩothe tũrabatara nĩkĩrĩ na ithaa rĩrĩ Ngai wakwa mwathani wakwa ũndũ kĩagĩte Yesu gaturumeke riri owe ũĩ ngoro citũ owe ũĩ meciria maitũ owe atũĩ makĩria mwathani Ngai wakwa nĩwe tũragoca Jehova etekera kwamũkĩra igongona ritũ etekera kwamũkĩra igongona ritũ twenegerana na kũrĩ mwathani Jehova ithuĩ tũkĩenda wonekane Jehova ithuĩ tũkĩenda wambarare Jehova ithuĩ tũkĩenda ũtũgĩre Jehova ithuĩ tũkĩenda twagũoha Ngai wakwa mwathani wakwa hinya waku wonekane tũkĩenda kwagũoha mwathani Jesu rĩĩtwa rĩaku rĩtũgĩra tũkĩenda kwagũoha mũthamaki wothe na wa thayũ ũnene waku wonekane atũrũmeke riri achilia roho wako achilia uwepo wako achilia nguvu zako achilia ushindi wako katika jina la Yesu Kristo endewe monene ewe twayokera ũtungata ũyũ endewe monene ewe twanekereria ũtungata ũyũ endewe mũtugi Ngai wakwa mwathani wakwa twakugoca na wendi waku Ngai twakugoca tũtongoretio nĩ roho waku mũtheru nĩtũĩ nĩ kũrĩ na kĩrathimo nĩtũĩ nĩ kũrĩ na kĩrathimo nĩtũĩ nĩ ũgũtũikũrũkĩra nĩtũĩ ndũtũtiga ũguo nĩ tondũ Ngai ithe witũ rwĩmbo nĩruo nĩ rwoharaga nĩtũĩ rwĩmbo nĩ rwoharaga nĩtũĩ rwĩmbo nĩ rũhonagia nĩtũĩ rwĩmbo Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ rũhonokagia nĩtũĩ rwĩmbo Baba ithe witũ nĩ rũhutagia ngoro yaku ũgaikũrũkĩra kĩrĩndĩ gĩaku mwathani na ũgeka maũndũ ma kũgegania ũgeka ciama na morirũ mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku Baba ĩikũrũke mwathani kũgerera rwĩmbo-inĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kũgerera kĩgoco-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ wĩgocirie arĩwe Ngai tũkunĩke na itu rĩa wega waku Ngai tũkunĩke na itu rĩa wega waku mũthamaki tũkunĩke na itu rĩa wega waku mwene tũkunĩke na itu rĩa wega waku Ngai mũtũũra muoyo tũkunĩke na itu rĩa wega waku kĩgongona kĩama tũkunĩke na itu rĩa wega waku Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩgetha wega waku mwathani ũtũigane Baba nĩgetha hinya waku Ngai ũtũigane Ngai nĩgetha ũini waku mwathani ũtũigane Ngai nĩgetha roho waku mũtheru atũtuamwe Ngai nyũmba-inĩ yaku atũtuamwe Ngai ũtungata-inĩ waku atũtuamwe Ngai ithe witũ igongona-inĩ rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũtingĩka ũũ mwathani ũtarekereirie roho waku Ngai tũtingĩhota Ngai ũtarekereirie roho waku mũtheru tũtingĩhota Baba roho waku ũtangĩoneka mweke thĩinĩ witũ twagĩkũhinyĩrĩria
kũhingũrĩra mĩrango ya ngoro citũ, tũĩ kũhingũrĩra mĩrango ya ngoro citũ. Nĩtũiguĩte ũkĩringaringa, nĩtũiguĩte ũkĩringaringa Mwathani, nĩtũiguĩte ũkĩringaringa Baba. Ithuĩ nĩtwakũhingũrĩra, ithuĩ nĩtwakũhingũrĩra. Tonya thĩinĩ Mwathani, tonya thĩinĩ Mwathani, ũtũthondeke Ngai. Tonya thĩinĩ Mwathani, ũtũtherie Mwathani. Tonya thĩinĩ Ngai witũ, ũtũkinyanĩrie. Tonya thĩinĩ mũtũũro muoyo, igocithie na ithuĩ tondũ wĩ Ngai.
gutiri na gutiri ukitaga gutiri na gutikagia iguru na thi gutiri ugi we niwe Ngai uria twihokete we niwe Ngai uria twetereire we niwe Ngai uria urathamakira ngoro citu ndeka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ we Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru niwe twakaribisha niwe twanyita ũgeni niwe twatua mũthamaki niwe twatua mũgeni wa gĩtĩo niwe twatua wa gwĩtigĩrwo niwe twatua wa gũthathaiyo niwe twatua wa gũtũgĩrio niwe twatua wa kũgoca mũthenya wa ũmũthĩ we wĩtagwo Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe marĩa mangĩtũremerera Jehova we kĩhoti wa mothe no ũhote we Ngai kĩhoti no ũhote we Ngai mũnene no ũhote we mũrĩithi mũnene no ũhote we mũtooria wa mbara Mwathani we no ũhote Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ rĩera nĩ rĩrĩ nĩ rĩaku Ngai mbara ciothe cia rĩera-inĩ twaregana nacio twacikanja rĩu twaciũkĩrĩra twacithatia twacihotomia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mbara ciothe cia thĩ nyũmũ iria ciĩhandĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twaciagĩra kĩene twaciagithia hinya tũgaitire na hinya thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ we Ngai mũnene we Ngai kĩhoti wa mothe mbara ciothe cia rungu rwa iria we Jehova Ngai wa matu-inĩ gũtirĩ tuco ũtoĩ twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno Ngai ũndũ ũcio nĩ ũĩ ũriku wa maria ũriku wa iria Jehova Ngai wakwa kũrĩa kũriku mũno kũrĩa ithuĩ tũtangĩkinya kũrĩa ithuĩ tũtangĩona kũrĩa magongona mangĩkorwo makĩrutĩrwo kũrĩa kũngĩkorwo Ngai wakwa Mwathani wakwa mĩcemanio ya ndaimono nĩkuo ĩcemanĩtio ya gũthararia ũtungata wa ũmũthĩ Jehova torĩa ũtũũraga muoyo tweta rĩĩtwa rĩrĩ rĩaku twakaĩra rĩĩtwa rĩrĩ rĩaku twakaĩra rĩĩtwa rĩrĩ rĩaku twakaĩra rĩĩtwa rĩrĩ rĩaku nĩgetha rĩtũhonokie Jehova Ngai ithe witũ rwĩmbo nĩruo rũrakũirwo nĩ Jehoshafatu mahinda marĩa mararĩ hatĩka-inĩ makoya rwĩmbo mũthamaki wa thamaki Ngai wakwa Mwathani wakwa ũramarũĩrĩra makoya rwĩmbo rwa ũgoci Ngai ithe witũ magĩkũgoca mũtũũra muoyo we Ngai ũramombire we mũrũi mbara mũnene we Ngai ũtahotagwo makũinĩra rwĩmbo ũratonya mĩtũũrĩre-inĩ yao ũratonya meciria-inĩ mao ũratonya ngoro-inĩ ciao ũratonya biacara-inĩ ciao Ngai wakwa Mwathani wakwa ũratuĩka mũhotani ũratuĩka mũthamaki ũramarũĩrĩra ũramatooranĩria nĩ tondũ wĩ Ngai atĩ mahinda marĩa mararĩkirie kũgoca mehũgũra makĩrora thũ ciao matigana gũciona rĩngĩ mehũgũra makĩrora thũ ciao marakora nĩ ciũraganagire Ngai wakwa Mwathani wakwa na ithuĩ tũgĩkũgoca mũthenya wa ũmũthĩ thũ iria ciĩ biacara-inĩ citũ Jehova tũhukĩrie thũ iria ciĩ mawĩra-inĩ maitũ Jehova tũhukĩrie thũ iria ciĩ ũtungata-inĩ waku Ngai tũhukĩrie Mwathani thũ iria ciatonyera wĩra wa ndungata ciaku Jehova tũhukĩrie thũ cia kĩgongona gĩkĩ ũtũhukĩrie Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai twarũgamia rwĩmbo ta igongona mũthenya wa ũmũthĩ twarũgamia rwĩmbo ta igongona Mwathani tũgĩkũgoca Jehova Ithe witũ torĩa ũtũũraga muoyo rwĩtĩkĩrĩke na kũrĩ we Ngai rwĩtĩkĩrĩke na kũrĩ we rwĩtĩkĩrĩke na kũrĩ we kũngĩkinya no kuoneke kaũgũ gatagatĩ-inĩ ka rwĩmbo tũngĩina hawa mũthingu torĩa ũtũũraga muoyo tũkĩte nja-inĩ ciaku Mwathani mũtumia ũrĩa ũrarĩ na thendi ĩmwe Baba ithe witũ ngoro yake ĩrutĩire Mwathani nĩ ũronire ũthingu ũyũ Ngai nĩ ũronire kũnyiha gũkũ Ngai nĩ ũronire gũkwenda gũkũ Mwathani ũndũ ũcio na ithuĩ tũngĩkorwo na ũhũthũ Baba ithe witũ twakũrutĩra igongona rĩrĩa kĩgoco mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa araika aku arĩa megũtũikaria nĩ tondũ wa roho waku mũtheru Jehova igongona rĩrĩ rĩrotuĩke complete
nĩ tondũ waku Ngai, nĩ tondũ wa Roho waku Ngai, nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri waku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twathura gũtũũgĩria rĩĩtwa rĩaku na rwĩmbo, twathura kũgoca rĩĩtwa rĩaku na rwĩmbo. We Ngai mũnene, nawe ũtũrũĩrĩre bamĩrĩ-inĩ citũ Mwathani. Jehova Ngai ithe witũ, tũgĩkũgoca mũthamaki wa thamaki, reke rwĩmbo rũrũ rũhungure kuo, reke rwĩmbo rũrũ rũtonye kuo Mwathani. Wĩke maũndũ manene na ma kũgegania, nĩ ũndũ wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku. Wĩ Ngai mwega, Ngai ũtwendete, Ngai ũtũthikagĩrĩria, Ngai ũtũiguaga, Ngai ũtũrũmbũyagia, Ngai ũtũhĩmbagĩria. Wendo waku nĩ wa magegania, wendo waku nĩ mũnene, wendo waku nĩ mũnene, wendo waku nĩ wa kwĩhokwo, wendo waku nĩ wa kwĩhokwo. Na ithuĩ nĩkĩo tũrakũhũrĩra hĩ, nĩkĩo tũrakũgoca nawe, nĩkĩo tũragũthathaiya nawe, nĩkĩo tũragũthathaiya nawe. Tũgĩkugĩrĩria Ngai witũ atĩ wĩ Ngai, atĩ wĩ Ngai, atĩ wĩ Ngai, atĩ wĩ Ngai. Haleluya. Wewe ni Mungu pamoja nasi, wewe Ngai hamwe na ithuĩ, wewe Ngai hamwe na ithuĩ. Ũndũ ũcio twagwĩta tu twagũthaitha, wĩtĩkĩre gũtonya ngoro-inĩ ya ũmwe witũ, tũtwarane Ngai, tũtigithie tũtarĩ karĩko nawe. Jesũ witũ ũkatũtwarane, ũkatũrĩkanĩre, ũkatũkinyũkithanie nginya mũico Mwathani. Tungata wĩ guoko-inĩ gwaku itagatĩ ona kĩrĩkĩro Mwathani. Tungata iria ciothe ũkũhũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ, no tungata ũyũ Baba, aria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mũndũ ũgĩhana kiugo thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai, ndungata ĩrĩa ũkũhũthĩra rũrĩmĩ rwayo Mwathani, twaria kĩrathimo. Ndungata iria ũkũhũthĩra gũkwambararia na rwĩmbo Baba, magĩtũtongoria ta kĩrĩndĩ gĩaku Mwathani. Jesũ gatũrũme keriri, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, twaria wega waku igũrũ rĩao. Arĩa othe nao maratũhũrĩra inanda Mwathani, ici nĩwe wandĩkĩte maandĩko-inĩ maku Baba, ũkiuga ũhũrĩrwo thani iria ng'ambi mũno, tũhuhe macoro na thong'ori Mwathani. Jehova Ngai wa matu-inĩ, tũkũhũrĩre inanda iria ng'ambi wega, tũhũre kayamba mũthamaki wa thamaki, twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku mũtũũra muoyo. Arĩa maragambia inanda mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa mekũhũthĩka kũhũra instruments mũthenya wa ũmũthĩ, cameraman Jehova Ngai wa matu-inĩ, hawa mũthingu ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, othe nginya arĩa me production-inĩ Baba, arĩa othe maratũma ũtungata ũyũ wothe ũkinyanĩre, atũrũme kĩriri. Maya nĩ mathaga ma wĩra waku, othe maikũrũkĩre Baba, othe maikũrũkĩre Mwathani, othe maikũrũkĩre Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa audience arĩa Ngai witũ me thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona arĩa marĩ ma TV-inĩ Baba, magĩtwĩrorera mũthĩnjĩri mũnene Ngai wakwa Mwathani wakwa, onao maikũrũkĩre mahotanĩre Mwathani. Tonya kuo Jehova, wĩke maũndũ ma magegania nĩ tondũ wa ũtugi waku Mwathani. Tũtingĩriganĩrwo nĩ ndungata yaku Pastor Lucy Njoki, ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Hawa mũthingu ũtũhete ndungata ĩno Mwathani, Ngai wakwa Mwathani wakwa, na wendo mũnene Baba. Ndirĩ ndona wendo ta ũrĩa ũkoragwo ngoro-inĩ ĩno Mwathani. Nĩ twagũthathaiya nĩ tondũ wake Mwathani, mũikũrũkĩre mũharũrũkĩre tu Ngai, mũcerere tu Baba, onake mwĩkĩre maũndũ ma kũgegania. We ũĩ mabataro na moritũ ma ngoro cia andũ aku Ngai, we ũĩ rũgendo rũrũ rũrĩa rũtariĩ Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, Jehova nĩwe hinya wake na ũteithio wake, na gĩkeno na ithaa rĩrĩ Mwathani. Tũgĩkũgoca twĩ ngwatanĩro, onake mũikũrũkĩre Baba. Thengiũ nĩ tondũ wa Bishop John Gĩthirĩ, ona Bishop Leto wa Ngarĩ. Ici nĩ ndungata iria ũthurĩte, ũkehokera ũtungata ũyũ ha mwanya ũyũ Mwathani. Jehova ũgatũhe mũgũnda thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, tũkahandwo kuo tũgatuĩka mbeũ ĩrĩa thundũkĩte Jehova, na ĩkaigana kwĩhokerwo Mwathani. Tũrambararia rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa ndungata ici Mwathani, wĩhokeire mũthĩgi waku Baba. Aya Mwathani Ngai wa matu-inĩ,
Yesu mwega na mwĩhokeku, ona kũngĩkinya gatũrũme keriri na kwage maũndũ maingĩ Mwathani mangĩrũgamio Baba ta ũira, ithuĩ tũrĩ aira Mwathani a wĩra ũrĩa ũraruta nyũmba-inĩ yaku. Tũrĩ aira Baba atĩ nĩwe wĩtĩte ndungata ici Mwathani, matũrerete Ngai Ithe witũ na wendo mũingĩ Mwathani, matũrerete mũthamaki wa thamaki, ngoro ciao mũthĩnjĩri mwega itũkuĩte kĩndaraya Mwathani, twagũtĩĩa nĩ tondũ wao marĩ o harĩa marĩ Mwathani, makinyĩrĩrie kĩrathimo gĩaku, makinyĩrĩrie ũtugi waku Baba, marathime Baba, mongerera na ũtugi wa magegania, mongerera na wendo wa magegania, na nĩgetha Ngai witũ wonekane thĩinĩ wa rũgendo rwao Baba. Wĩ mũtugi wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ mũthamaki wa thamaki, kiugo gĩaku nĩ kĩnene Baba, kiugo gĩaku nĩ kĩnene mũthĩnjĩri mwega, nĩ kĩrutĩte wĩra ngoro-inĩ citũ, nĩ kĩrutĩte wĩra ngoro-inĩ yakwa, nĩ kĩrutĩte wĩra ngoro-inĩ cia andũ aku mũthĩnjĩri mwega, nĩ tondũ wa kwario kwanario kiugo gĩaku nyũmba-inĩ ĩno. Tĩithia rĩtwa rĩaku, uma kiugo gĩaku thutha, ũkĩgitĩra ndungata ciaku Mwathani, ũkĩmatongoria maũndũ-inĩ mothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twĩtĩkio na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. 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 Tathikĩrĩria, tathikĩrĩria. Bwana asifiwe. Athuri Mwathani agocwo, athuri Mwathani agocwo. Athuri mũtigĩikara kũu thutha ũguo. Bwana asifiwe. Karibuni sana. Tuyurie gũkũ mbere, tigai kwenda gũikara na kũu thutha. Bwana asifiwe. Na to athuri tu, ithuothe. Bwana asifiwe. Athuri mũtiũke tũrũ-inĩ, athuri mũtiũke tũrũ-inĩ, hau nĩ Jesũ aingatire ngoma yarĩ njĩra gatagatĩ agia tũthigũrũ, nĩ hau nĩ hau anake mũtiũke tũrũ-inĩ, anake mũtiũke tũrũ-inĩ, nĩ Jesũ aingatire ngoma yarĩ njĩra gatagatĩ agia tũthigũrũ, nĩ hau atumia mũtiũke tũrũ-inĩ, atumia mũtiũke tũrũ-inĩ, nĩ Jesũ aingatire ngoma yarĩ njĩra gatagatĩ agia tũthigũrũ, nĩ hau. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ njũĩ rĩu mũreoria kangũire. Bwana asifiwe. Amen. Rĩu tũinaga twĩ Sunday school gwitũ. Bwana asifiwe. Kũrĩa ndarereirwo. Hallelujah. Kũrĩa ndarereirwo. Mwathani agocwo. Na nĩ rwekĩra ngoro yakwa hinya mũno. Bwana asifiwe. So na nĩ ngwenda rũgwĩkĩra hinya mũthenya ũmũthĩ atĩ ũke tũgoce Ngai tondũ Ngai nĩ atũingatĩire ngoma. Bwana asifiwe. Ngai nĩ atũingatĩire moritũ. Hallelujah. Ngai nĩ atũingatĩire rũmena. Hallelujah. Ngai nĩ atũingatĩire mbara. Bwana asifiwe. Agatũhe wendo. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Karibuni sana. Ngũgoca Ngai ngoro ekenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ngũgoca Ngai ngoro ekenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Nĩkĩo we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambaraya na ndakũgoca, tuge we nowe wiki wagĩrĩire, we
wiki munene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca tuge we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki munene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca wopire thĩno nokĩuma igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkire mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage wombire thĩno nokĩuma igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkire mũndũ ũhoti wothe akũgocage tuge we nowe wiki wagĩrĩire ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca tuge we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki munene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca tuge we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra ndakũgoca tuge we nowe wiki Wapishango na migelege Natuyegede ineke ya moto Hatagaro itekie Ngetanyo na kidogi ya korea Ngana duwe nume Nehingagera nyubangarira Kana idangai Uhuria wanyamisiaye Tondo shigoshi ya kwanua Titira iganai Ukwirora gai utekeye Tondo ne manene Utete kura ya mwadani Kega kinyai Oro ya kogosa wate
guciraniro cia Ngai nina amina uirekera kanua gakwa ohoro tanduni uirekera mete iguru nikugoca Ngai nindure thino kugoca Ngai ni mawiko kwikatia tondu ciugo cia kanua Oringine ndoka ukwira ni wega wathani ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite wiembeneza papa oringine ndoka ukwira ni wega wathani ukoretwo uri uteithio wakwa unjiciragia ona riria ndi toro ngahoteka babo tukuothe ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite wiembeneza ingwiciragia ona riria ndi toro ngahoteka babo tukuothe oringine ndoka ukwira ni wega wathani ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite wiembeneza oringine ndoka ukwira ni wega wathani ukoretwo uri uteithio wakwa Toberia makogo tumwe oringine ndoka ukwira ni wega wathani ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite wiembeneza oringine ndoka ukwira ni wega oringine ndoka ukwira ni wega wathani ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite wiembeneza unjiciragia ona riria ndi toro ngahoteka babo tukuothe ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite wiembeneza oringine ndoka ukwira ni wega uri uteithio wakwa hau nie nginyite oringine ndoka ukwira ni wega wathani ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite wiembeneza oringine
Auniekinyete Wiyembeneza Kwishinagia ona riria ndi toro ngahoteka babo Tukuone ukoretwo uri uteithio wakwa auniekinyete wiyembeneza ujeshiragia ona riria ndi toro ngahoteka babo tukuone baba Auniekinyete Wiyembeneza Mwana Ukoretwo uri uteithio wakwa Auniekinyete Wiyembeneza Baba Auniekinyete Wiyembeneza Mwana Ukoretwo uri uteithio wakwa Auniekinyete Wiyembeneza Baba Auniekinyete Wiyembeneza Mwana Ukoretwo uri uteithio wakwa Auniekinyete Wiyembeneza Wapishangwe na vigelege cheza kidogo twende hivyo hivyo tu kidogo tu hivyo twende hivyo kidogo tu hivyo cheza Yesu kidogo wa Theophilus TV goko kanitha-inĩ wa Ngomoko live on Facebook. bionegete kuhonoka cio nĩ kwĩmena kĩo rĩo rĩegete ũthingu akenyarara nĩwendaga muoyo wake nĩũhithaga auhonokie mĩtino ya muoyo suge bionegete kuhonoka cio nĩ kwĩmena uhonoke mĩtino ya muoyo onaita kũĩngũgũtua mũrata wakwa kũhithũrĩria hitho ĩno ĩna mũnyaka ũtongoria ũkahuthaga nĩũrakinyĩria arĩa marerira makahenjeka onaita kũĩngũgũtua mũrata wakwa kũhithũrĩria hitho ĩno ĩna mũnyaka ũtongoria ũkahuthaga nĩũrakinyĩrio arĩa marerira makahenjeka tuge aregete kũhonoka cio nĩ kwĩmena nakĩo rĩo rĩegete ũthingu akenyarara nĩwendaga muoyo wake nĩũhithaga auhonoke mĩtino ya muoyo aregete kũhonoka nĩ kwĩmena akenyarara nĩwendaga muoyo wake haleluya Nũcio mũgĩ ũngĩtiga irio metha-inĩ rĩrenda yake kĩara takataka-inĩ nĩguo andũ akũmĩtĩte makanirika makerehera mĩtino na gĩkuũ Nũcio mũgĩ ũngĩtiga irio metha-inĩ rĩrenda yake kĩara takataka-inĩ makerehera mĩtino na gĩkuũ toro tocio ngĩmwĩre nĩwendaga muoyo wake Ngai tega matũ wĩigue ihoya rĩakwa ngĩrĩria ũhoro wakwa ũnjokerie thiaga ngĩngũkuaga ngĩcayaga nĩkũgũmagĩrwo nĩ imaramari na nĩkorwo nĩ mathagu ta ndutura
ingĩũmbũka ngahurũkage kabarũ Rũragĩra nĩ werũ-inĩ, gĩthano-inĩ kĩgeni gĩtarĩ ayũra. narĩkorwo nĩ mathagu Ngathuthura, ingĩũmbũka ngahurũkage werũ-inĩ. Rũragĩra nĩ werũ-inĩ, gĩthano-inĩ kĩgeni gĩtarĩ ayũranio. gĩgĩtũũro kĩaimaramari no waganu atuire irathimo cia andũ aku ta ciao kũhiũranio haha nyani na kĩũnũ magethaga mĩgũnda mataha narĩkorwo nĩ mathagu ta ndutura Ingĩũmbũka ngahurũkage werũ-inĩ. Rũragĩra nĩ werũ-inĩ, gĩthano-inĩ kĩgeni gĩtarĩ ayũra. Mathagu ta ndutura, ingĩũmbũka ngahurũkage werũ-inĩ. Rũragĩra nĩ werũ-inĩ, gĩthano-inĩ kĩgeni gĩtarĩ ayũra. arendoti yakwa ĩndĩ yaku thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo mũndũ wagĩrĩra ikĩro ingĩ ciothe ũhotani ti mathaita mbarani Jehova arendoti yakwa ĩndĩ yaku thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo mũndũ wagĩrĩra ikĩro ingĩ ciothe ũhotani ti mathaita Jehova arendoti yakwa ĩndĩ yaku mwathani Thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo mũndũ wagĩrĩra ikĩro ingĩ ciothe ũhotani ti mathaita Jehova arendoti yakwa thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo mũndũ wagĩrĩra ikĩro ingĩ ciothe ũhotani ti mathaita Jehova arendoti yakwa ĩndĩ yaku mwathani Thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo mũndũ wagĩrĩra ũhotani ti mathaita Jehova. ici nĩ thũ baba icirĩ mbere yakwa mbarathi-inĩ igũrũ ihũrane na niĩ cirĩ na mathaita ĩno niĩ ndirĩ kĩndũ rĩrĩa ikara ũguo ũi baba ũthiĩ mbara ĩno Thũ ciakwa imenyage atĩ kwĩ Ngai mũndũ wagĩrĩra ũhotani ti mathaita marendoti yakwa niĩ thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo mũndũ wagĩrĩra ũhotani ti mathaita wĩ Ngai mwĩyoneri wĩ Ngai mwĩyoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ we wĩ Ngai mwĩyoneri Ngai mwĩyoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ we wĩ Ngai mwĩyoneri Ngai mwĩyoneri woneire Iburahĩmu atĩ ndũrũme kĩhinga-inĩ ndĩroragĩra igũrũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma ngoro yakwa ĩgakena ngona riri wa Ngai nĩoigire kũgĩe nduma na kiuga kũgĩe njata nĩguo rĩrĩa twaciona ikamũgocithagia we wĩ Ngai mwĩyoneri tuge Ngai mwĩyoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ wĩ Ngai mwĩyoneri Ngai mwĩyoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ wĩ Ngai mwĩyoneri Ngai mwĩyoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ
Ngai mwĩoneri. Yesu we Ngai mwĩoneri, woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ. We Ngai mwĩoneri. Yesu we Ngai mwĩoneri, woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ. We Ngai mwĩoneri. Yesu we Ngai mwĩoneri, woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ. Njũkĩ no ĩtũrathe ĩcoke tũheũki, magerio marĩ ruo rĩrĩa tũragerera, twacoka twahotana tũna riri wa Ngai. Itherũ we wĩ Ngai o ũrĩa mwĩoneri, we wĩ Ngai mwĩoneri. We Ngai mwĩoneri, woneire Iburahĩmu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele? Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele? Hallelujah. Amen. Wapi shangwe na vigelegele? Hallelujah. Hey. Bado. Adani arogosho. Pastor, ndugu tuherutha tweherite hanini. Utuherutha tweherite hanini. Tureherutha. Ndio ngitweheririe tukiurio ni bishop. Mweheria niki na ndimuhete rutha muthi tureherutha. Na mundu arore kibeti giake, mundu arore indo ciake wega. Mundu arore indo ciake wega. We Ngai mwĩoneri, woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ. We Ngai mwĩoneri. We Ngai mwĩoneri, woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ. We Ngai mwĩoneri. We Ngai mwĩoneri, woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ. We Ngai mwĩoneri. We Ngai mwĩoneri, woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ. Warĩkia kwĩria hau gatagatĩ rĩu, warĩkia kwĩria hau gatagatĩ. Tũtitũragio nĩ maũndũ ĩniĩ marĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu matũraga tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Ĩniĩ tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, ĩniĩ arĩa athingu matũraga tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Oi tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu matũraga ĩniĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Oi tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu matũraga tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Itũragio nĩ maũndũ ĩniĩ arĩa athingu matũraga tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Ithuothe tugererwo rĩu nĩ moige, ĩniĩ arĩa athĩni rĩu nĩ moige, ĩniĩ arĩa marũnĩtwo moige, arĩa methĩna ta marũa, ĩniĩ tondũ nĩ Jehova athamaka. Ĩniĩ tũtitũragio nĩ maũndũ arĩa athingu matũraga tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Oi arĩa arwaru rĩu nĩ moige, ĩniĩ arĩa athĩni rĩu nĩ moige, ĩniĩ arĩa marũnĩtwo moige, arĩa mathĩna ta marũa, ĩniĩ tondũ nĩ Jehova. Ruka. nĩguo Ngai witũ ithuĩ tũtũũragio nĩ maũndũ. Nĩ kĩgoco ĩniĩ Jesũ ariũkĩrire Toma, ũkahunjia maciakwa, ũkenanĩra metĩkagia. Ĩniĩ Jesũ ariũkĩrire Toma, ĩniĩ ũkenanĩra
moige Getiere ni rĩu nĩ moige Getiere maro nĩ twamoige Yamale no tamaro Ũnyitagwo nĩ Jehova Wapidur Haya. Mega Kĩgoco thĩinĩ wa Theophilus Church, thĩinĩ wa Theophilus TV, tũkorei kũu YouTube. Eni tũtiũmbũraga kũhotwo tũrĩa hotani tũtiũmbũraga tondũ twĩtĩkĩtie gũtũũra Oye tũtiũmbũraga kũhotwo tũrĩa hotani tũtiũmbũraga twĩtĩkĩtie gũtũũra Aiuaga tugererwo rĩu nĩ moige Getiere thĩni rĩu nĩ moige Getiere maro nĩ twamoige Getiere mere no tamaro Getietwo nĩ Jehova Getiere waru rĩu nĩ moige Getiere thĩni rĩu nĩ moige Getiere maro nĩ twamoige Getiere mere no tamaro Getietwo nĩ Jehova Wapidur Ruka Mwĩroreri witũ thiĩ kũu ũguo kũu mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria thĩinĩ wa horo-inĩ wa Bishop John Gĩthire ndũgũtũkora kũu tũkĩgoca Ngai witũ onawe ũkatũgoca hamwe nĩ tondũ tũgocereirie cia Ngai Muoyo ndithanganagia Tondũ mũnjĩtĩri muoyo Oigire ũthora muoyo Oigire ũthora muoyo Oigĩkake na tiaida Bwana Jesu Akito nĩ wakinya Akito nĩ wakinya Wapicagwo na vigelege nĩguo Ngai witũ ithuĩ kaba kũmũgoca nĩ tondũ icio nĩcio tũramenya nĩcio irio cia Ngai Oida kuereria mũtĩ wa muoyo Ndiũirwo nĩ thayũ mũingĩ Na ndĩe matunda ma muoyo Marĩa niĩ ndĩriragĩria Na ndĩe Oigake na tiaida Bwana Jesu Wapicagwo na vigelege nĩguo Ngai witũ ũkanditũgoce Ngai witũ tũgũkũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church ngoma itũ Ĩinĩ wa itũũra ena gĩtuamba Ekũu kwĩna theru Maena rũĩ Oye rũhana Oigĩkake na tiaida Bwana Jesu Oye nada Wapicagwo na vigelege Ruka 1, 2, 3 wewe hau hakuhĩ angĩkorwo wĩ within ngomoko ũkanditũgoce Ngai witũ mũtigatĩkĩra gũtũũra Getinerwo twĩna mũrata Ĩno mũndũ Yaithia mũndũ Oye ũmwe nĩ ũmwendete Oire geithia mũndũ Ũmwe mũndũ na igũrũ Ruka nĩguo Ngai witũ
Kĩũria tũtĩraganĩke Gĩtũrĩkanĩre nake Geithia mũndũ Oye ũmwe nĩmwendete Gĩthiĩ geithia mũndũ Gĩthiĩ ũmwe makona Ruka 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 ruka
Cheza, cheza, cheza. Ngai witũ. Wapi shangwe na vigelegele? Ena morata utana rĩangĩ. Nake nĩ andũ erĩ aitamo nata kĩndũ gĩa kĩgoro ikamũthia nginya koima thĩ. Nata kĩndũ gĩa kĩgoro. Nake nĩ kĩrĩa iracakayo werwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Nĩguo Ngai witũ. Rĩrĩa ndathire hĩtĩtia njĩra Iwe nĩ nyonirie njĩra ya muoyo. Akĩĩra kĩmũrĩkĩra ikamũthia nginya koima thĩ. Rĩrĩa kĩndũ gĩa kĩgoro Ũiye nakĩo nĩ kĩrĩa igacakayo. Werwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu ona kũrĩ betha. nĩguo Ngai witũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa bata. Rĩrĩa ndwĩ nduma nyonaga ũtheri. Mathĩna moka nyonaga mĩero. Ingĩtigĩra imakania cia thĩ. Itangĩonaga ahana takwa. Nata kĩndũ gĩa kĩgoro. Kũherwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Rĩu Mwathani nĩũrĩmenyete, nĩũthambia, nĩũthambĩtie, gĩtaya matũ ũigue mahoya, harĩa ngũhoya rĩu ndĩ mĩno. Nata kĩndũ gĩa kĩgoro. Kũherwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Nata kĩndũ gĩa kĩgoro. Kũherwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Yesu. Inua Yesu, inua. Yesu. Inua Yesu, inua. Yesu. Bariki Yesu, bariki. Bariki. Bariki Yesu, bariki. Yesu. Bariki Yesu, bariki. Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Atebotigaciria Jehova ndaigua, na mamwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia. Inyuĩ muma njĩra-inĩ cia Jehova, na mwenda ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya, nĩ ithuĩ andũ njĩra-inĩ ciaku. Ndoima thĩna Baba ũkahe muoyo, ũtũũranie nawe tene ona tene. Nĩguo Ngai witũ. Atĩ Jehova rĩrĩa mũngĩigua watho wake, na mwanĩka mũrĩa thamaki mwĩthĩno, na mwaima thĩna mũgathamaka rĩngĩ, thamaki-inĩ wake tene ona tene. Jehova rĩrĩa mũngĩigua watho wake, na mwanĩka mũrĩa thamaki mwĩthĩno, na mwaima thĩna mũgathamaka rĩngĩ, thamaki-inĩ wake tene ona tene. Haleluya, nĩ ithuĩ andũ njĩra-inĩ ciaku. Ndoima thĩna Baba ũkahe muoyo, ũtũũranie nawe tene ona tene. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Nĩguo Ngai witũ. Thank you.
mũtũrĩre wakwa rĩrĩa ndĩrĩ na ũringĩ ona ndaima thĩna. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Ndĩrĩgũtakigua ningĩ ũndeithanie na ndaima thĩna Baba ũkahe muoyo ũtũranie nawe tene ona tene. Oi, wapita Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi? Hapa sasa. Kanisa. Wapi nuru kwa Yesu? Torogea Yesu kwa kanisa. Yo,
Pure
Etawa Batima, Jesu aketo, akemwela, diwela, okane kwete, kireria, meyoria nada, okane kwete, Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sikia hiyo kibi. Sikia keyboard. Haya, atakuwa jana. Tuone. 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 Tuone.
Jerusalemu aciari akwa na arata akwa tigwaina nayo kũgũra kana mũnyathanie na gũthiĩ gĩtũmi ũrĩa wanjĩtire ĩno tũtũira kwĩngĩrĩkwo atĩ na kanjirĩra aciari akwa na arata akwa tigwaina nayo kũgũra kana mũnyathanie na gũthiĩ gĩtũmi ũrĩa wanjĩtire ndakakũnjirĩra athiĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke bona Jerusalemu Mutari woneka thĩ eka mũhikania thĩinĩ yũka kũnjirĩra anjirĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke bata na maũndũ marĩa marĩ thĩ ũtagata maũndũ marũtania mwĩrĩ gĩtũmi nĩ njũĩ mothe nĩ marĩ na mũico nĩgwateira mwathani agĩtuĩka igai waĩ nĩguo na Jerusalemu tũthiĩ tũkahurũke nĩguo Ngai witũ kanitha wa Ngai tũcangĩrie Ngai nĩguo Ngai nĩguo Ngai witũ rĩrĩa mũthiro okire niĩ ndĩraigire muoyo ũgakua makiarĩ nĩgetha kũhotithagia nĩguo ndĩina ndĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũngena mũno
Ĩrire ya mũthamaki ũrĩa ũnegena ĩthiĩ nowe ndundĩka atĩ Jehova Mwathani kuuma kĩambĩrĩria ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩre no gitĩri mũingĩ umona ũgacira gũcokerera umona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ũgacira gũcokerera umona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ũgacira gũcokerera ĩni manyita Mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩmamũrĩkire akiuma kũrĩa kũno gitĩri mũingĩ umona ũgacira gũcokerera ĩni umona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ũgacira gũcokerera ĩni Joshua erire Ngai mbara yaneneha Yohane rũgame ũhaurĩre nyambe ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa umona ũgacira gũcokerera tũine kumona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ũgacira gũcokerera we kĩgongona gĩtheru na kĩgongona kĩama hĩndĩ ĩrĩa Joshua arakwĩrire riũa rĩrũgame hau rĩrĩ ambe hotanĩre kũrĩ thũ nĩ arakenire nĩ tondũ nĩ ũramũhotanĩire kũrĩ thũ na ithuĩ ihinda rĩu baba watũhe rĩa kĩgoco kĩgongona kĩama nĩ watũma kĩgoco kĩu gĩtũhotanĩre kuma kũrĩ thũ nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku twarĩambararia twarĩkumia na twarĩgoca twahitha kĩrĩa warekereria igũrũ ritũ o mũndũ na rita rĩake twaiga nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũra tene na tene na nĩwe Ngai ũrĩa mũthingu thengio nĩ iheo iria warekereria kũhĩtũkĩra rwĩmbo rũrũ Mwathani nĩ twakwambararia na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 hallelujah mũrĩ andũ ogĩ Ngai amũrathime hallelujah atĩ tũtingĩambia kũbanga itĩrĩre hallelujah mwĩhũrĩre irũhĩ nĩ tondũ wa Jesũ hallelujah Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ wega nĩ gũkorwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai ngwaria tu o hanini ndagĩka nini mũno nĩgetha tũrathimane tũinũke nĩ ũndũ wa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa twana rũciũ cukuru na arĩa marathiĩ kũraihu mũigue mũrĩ andũ arathime mwĩnja-inĩ cia Jehova mũgĩũka nĩgetha mũmũgoce na nyĩmbo na thaburi nĩ tũthiĩ maandĩko-inĩ thĩinĩ wa Ezekiel ibuku rĩa Ezekieli 34 Ezekiel 34 hallelujah namba cia gũtara nĩ 105 10:05 hallelujah mũraini wa 21 twambie verse 20
tondu ucio mwathani Jehova ekumera ũ atiriri nie mwene ri ni nie ngateithurana uhiu uria munoru na uria muhinju. Haleluya. Ucio ni wira wa Ngai wa guteithurana uhiu uria munoru na uhiu uria muhinju. Ni tukoragwo na maandiko maingi muno makoragwo thiini wa ibuku ria Jeremia, ibuku ria Ezekiel, na ibuku riri ni riaragia uhoro wa uria yani areithi aria akoroku uria mathenjaga iria noru na iria henju magacithinikania. No haha kiugo kiaiga hau nio makoragwo mehete wira, no haha ni Ngai waiga no guteithurana iria noru na iria henju. Haleluya. No urie kigoco ta kiu kana onywe mahoya ta macio ucoke ukorwo we muhenju kiroho. Koguo Ngai ni woroka guteithurana iria noru na iria henju thiini wa nyumba yake. Haleluya. Ni gikeno ni gukorwo thiini wa nyumba ya Ngai, ni gikeno ni tondu ni atuiguireire tha agiturehe haria aritwaragiria na undu wa tonua twa anabii ake aratuicohia na undu wa kanua ka munabii. Maandiko thiini wa Maraki makauga uguo. Jesu akumio 21 ni undu ri iria henju mucithinikanagia na mwena ona ciande. Haleluya. Uguo na ciande na mwena uguo. Tariu na haha no nyone ngithinikania na kiande. Macithinikanagia na mwena o na kiande. Ndika ni murona wega. Mundu ena haha no ngarona. No nie ndiramenya ati kiande giakwa kina hinya ndaikia fauro uguo down paka down. Nona ni Ngai oraiga ati iria henju tucithinikanagia na kia na mwena tondu twina hinya no hinya tutire naguo. Hinya tuheagwo ni Ngai wa gucokaniriria tondu wira wa mucukani niguo wa kuhurunja na guthenja na kuraga. No wira wa Jesu Kristo ni wa gucokaniriria na kuhuiriria na kwaraniria koina twe ngwataniro emwe ona guthie twe kariko kamwe tweta Ngai igoro rikaharuruka wega wake ugatuigana gukaga ihinde ona rimwe rigutigariririra. Musa igire ndigutiga na ihinde ki Misiri tondu Ngai aya kubatario ni ihinde ririku ona mahungu ma ng'ombe kana mburi aigire ndegutiga Misiri. Oguo noroguo na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tutigutiga mahungu Misiri. Tutire kindu gitu tugutigera uria moru, tutigutigera mucukani heo citu, tutigutigera mucukani kigoco gitu tondu kigoco nikio gituohoraga, nikio gitumaga tuthie mbere, nikio gitumaga mbara ingi iroeke tutekumenya uria iraruya. Koguo ona ihongo Saitani tutiragutigera. Uthikiririe wega, ihongo tutiratiga ukombo-ini, turaimagara hamwe na indo citu tugatungatire Ngai uria wi muoyo. Haleluya. Koguo wira wake wa gutindika na kiande ona mwena iria henju guku iria henju ona nicio civata tondu aria maimana na kou uguo mokaga maria henju makaheo kiande gia kuririra nao makanora makagia hinya. Tugeta Ngai twi hamwe, tugeta Ngai twi kariko kamwe, tukerekera na mwerekero umwe, ritwa ria Ngai rikagocwo. Haleluya. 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 Maandiko makaiga atiriri 22 tondu ucio ni ngahonokia mburi cia ruru rwakwa. Ucio ni Ngai urauga. Koguo wi ruru-ini ruru rwa Ngai, Ngai ni agakuhonokia na ni agukuhonokia. Uhonokio wake aukinyiriria nduranwo naguo tondu we wa ruru rwake na ruru rwake ni haha uri thiini wa kigongona kia Ngai. Haleluya. Ngai ni akahonokia ruru rwake. Haleluya. Na itigacoka gutuika ta nyamu cia iguima onari. Haleluya. Saitani arathunguruma ta muruthi agicaria kindu gia gutambura. Ararama hanini uguo getigira ugatuika nyamu ya iguima we ndukuguimwo
we ni ugutura muoyo, we ndukugwimwo, we ni uguthie na mbere, we ndukugwimwo, ni ukurugamirira Jesu Kristo, nduri hindi ugutuika nyamu ya igwima, ararame kana ndararame, ithuĩ tũtituĩka nyamũ cia igwĩma. Haleluya, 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 haleluya. Ũcio nĩ Ngai ũraiga ũguo atĩ tũtigũtuĩka nyamũ cia igwĩma. Koguo kana wĩna thĩna ũgũtindĩkĩte nginya kona-inĩ, tiga gwĩtigĩra tondũ ndũkũguĩmwo rĩngĩ. Nĩ athiĩ akaguĩme na kũu, nĩ athiĩ na kũu Kusimu, nĩ athiĩ na kũu nja ya itũũra, nĩ athiĩ na kũu kũrĩ ago na aragũri, nĩ athiĩ na kũu kwĩ magui, tondũ nĩmo marahingĩrĩrio nja. Haleluya, ithuĩ tũtirĩ nyamũ cia igwĩma rĩngĩ tondũ nĩ Ngai ũratũrĩithia. Haleluya, niĩ nĩ niĩ ngateithũrana ũhiũ. Haleluya, Ngai nĩwe ũgateithũrana ũhiũ, agũtigithũkanie na kũguĩmwo, agũtigithũkanie na njemo cia mũcukani, agũtigithũkanie na thia na mũhũthia, tondũ icio nĩ thigari cia ngoma, akũnyitithanie na Roho Mũtheru wa Ngai, ũgocage Ngai ũtegwĩtigĩra, ũmũrũgarũgagĩra ũtegwĩtigĩra, ũcokage gwĩcũrania thutha. Ndĩ na mĩaka ĩigana? Nĩ ni ngũrũgaga haiai, kana nĩ ni tararirikana ndĩ na mĩaka ĩigana? Haleluya, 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 tondũ tũtirĩ aigwĩma hĩndĩ ĩngĩ. Haya, 23 na nĩ ngaciarahũrĩra mũrĩithi ũmwe. Haleluya, wa gũcirĩithagia, nake acirĩithagie nĩwe Daudi ndungata yakwa. Haleluya, Daudi ithuĩ tũtimũĩ arĩithagia hĩndĩ ĩyo, ithuĩ tũĩ haha githĩ ti ũkĩmenya kwandĩka ũ, anga kwandĩka mũtumia waku rĩ, ithuĩ ti kĩbenji gĩaku. Haleluya, niwe ũĩ haha kwandĩka ũ, nĩ ngaciarahũrĩra mũrĩithi ũmwe, na nawe nĩwe, niĩ ndikuga Daudi, nĩ kiugo kĩraiga Daudi, no niĩ Daudi ndimũĩ, ona ihinda rĩake ona ndioĩ kana nĩ ngakorwo kuo. Haleluya, rĩu we kĩbenji gĩaku ongo nĩkĩo kĩ haha mbere, tũgĩthoma haha Daudi ũkĩgwete wanĩrĩire biũ. Haleluya, niwe ũgwĩtana atĩa hau. Haleluya, tũgĩthomei tĩ mũraini wake. Haleluya, na nĩ ngaciarahũrĩra mũrĩithi ũmwe wa gũcirĩithagia, nake acirĩithagie nĩwe. Haleluya, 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 haleluya. Mwagweta kĩbenji kĩrĩkũ? Haleluya, mwĩhũrĩre irũhĩ. Mũrĩithi ũmwe, nake mũrĩithi ũyũ rĩ, githĩ ndarĩ na mũteithĩrĩria, na ithuĩ tiwe twakĩgweta, nĩwe Daudi witũ, na nĩkĩo tũcokanĩrĩirio haha, na agatũhe rũtha tweherie itĩ tũine tũtungate nake ũtungata-inĩ ũngĩ. Haleluya, atĩ maandĩko thĩinĩ wa Jeremia 3:15 ĩraiga atĩ ngaruta mũndũ gathigathini na guthini, ithũĩro na irathĩro, ndĩnjoke ndĩmamũrĩre mũrĩithi ũrĩa nyumĩranĩtie ngoro nake, amarĩithagie na ũũgĩ na ũmenyi wa maũndũ. Koguo twĩ rũũru-inĩ rũmwe tũkĩrĩithio nĩ Ngai kũhĩtũkĩra ndungata yake Archbishop John Gĩthire Nding'ũri. Haleluya, na ndingĩconoka ngĩtanio nake. Koguo we ngo nĩ ũconokaga ũgĩtanio nake, nĩ tondũ atĩ nĩ ũraigua nĩ aracambana hau, atĩ kana nĩ ũraigua kanitha nĩ kandirinjĩstĩtwo. Niĩ ndingĩconoka ngĩtanio nake. Haleluya, tondũ ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai na nĩ aigĩte ũguo, na twĩ haha na gĩtũmi tondũ twĩ rũũru-inĩ rwake tũrĩithio nĩ Ngai. Haleluya, nĩwe John Gĩthire ndungata yakwa, ũcio nĩwe ũgacirĩithagia na nĩwe ũgatuĩka mũrĩithi wacio. Niĩ na niĩ Jehova
nĩ niĩ ngatuĩka Ngai wacio, nayo ndungata yakwa John ĩtuĩke mũnene wacio. Niĩ Jehova nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio. Na rĩrĩ nĩ kũrĩkanĩra ngarĩkanĩra nacio atĩ kũgĩe kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Nacio nyamũ cia gĩthaka iria njũru nĩ ngacihukia kũu bũrũri ũcio, nacio igatũũra kũu werũ-inĩ ciĩgangarĩte na ciarahage mĩtitũ-inĩ, na nĩ ngacirathima cio nyene, ona ndathime kũndũ kũrĩa gũthiũrũrũkĩirie kĩrĩma gĩakwa, na njoke ndũme mbura yurage. Mũringo wayo wakinya kurage mbura ya kũrehe kĩrathimo, nayo mĩtĩ ya mĩgũnda nĩ ĩgaciaraga maciaro mayo, ona yothe ĩrute umithio wayo. Nacio nĩ igaikara ciĩgangarĩte kũu bũrũri wacio, na imenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo nyunangĩte mĩtĩ yacio ya ngingo, ona ngorwo ndĩcihonoketie, ngaciruta moko-inĩ ma andũ acio macituĩte ngombo, nacio itigacoka gũtuo ta nyamũ cia iguĩma nĩ ndũrĩrĩ iria itetĩkĩtie, ona kana icoke kũrĩo nĩ nyamũ cia gĩthaka cia no rĩrĩ nĩ gũikara igaikara ciĩgangarĩte, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgaciguoyohia, na nĩ ngacithondekera ũrĩithio mũnoru wĩ igweta inene, na itigacoka kũninwo nĩ ng'aragu ĩrĩ kũu bũrũri ũcio, kana iconorithio nĩ ndũrĩrĩ iria itetĩkĩtie ona rĩ. Nacio nĩ ikamenya atĩ niĩ Jehova Ngai wacio ndĩ hamwe nacio, na atĩ nĩo andũ akwa, o andũ a nyũmba ya Isiraeli. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigwĩte. Tondũ rĩ, inyuĩ mbũri ciakwa, o inyuĩ ndĩrĩithagĩria ũrĩithio-inĩ wakwa rĩ, nĩ inyuĩ andũ akwa, na niĩ ndĩ Ngai wanyu. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Haleluya, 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 haleluya. Kĩu nĩ kĩrabatara gũtaũrwo. Haleluya, gĩtirabatara gũtaũrwo. Haleluya, na nĩ gũthiĩ rĩu. Asifiwe. Haleluya. Ithuĩ Ngai witũ ti mwega. Kĩrũgamai na igũrũ. Rũgamai na igũrũ tondũ wa Mwathani. Na mũkĩrũgamaga ndĩmũririkanie mũthenya wa mweri 27. Mũthenya wa mweri tũgathiĩ kũ? Twĩna ndĩti na Ngai. Twĩna ndĩti na Ngai. Ũgakorwo arĩ mũthenya ũrĩkũ? Na ithuĩ ndũigua ciugo iria Ngai akwĩrĩra. Ndũnaigua? Nĩwaigua? Nĩ ũgakorwo kuo? Nĩ ũgagũtĩra? Nĩ ũrĩũkaga? Nĩ ũkũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩu Ngai uga nĩ arĩkanĩra na ithuĩ? Thĩtiguo? Tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Twagũtĩa aba mũthingu. Twakwambararia mũno nĩ ũthingu na wĩhokeku waku Ngai. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Tũngiuga atĩa Mwathani tiga o tũkwĩre nĩ thengio. Tũngiuga atĩa Jehova tiga tũthathaie rĩtwa rĩaku. Tũkiuga atĩa mũnene wa nene tiga tũtũgĩrie ũthamaki waku Ngai. Ti-itherũ wendo waku nĩ wa mwanya. Ti-itherũ wendo waku nĩ wa kũmakania. Ti-itherũ Ngai ithe witũ ciugo iria ũraririe thĩinĩ wa John 3:16 Ngai ithe witũ nĩ ũracihingia na rĩu. Ũrathiĩ ũgĩtwerũhagĩria kĩrĩkanĩro o mũthenya. Ũrathiĩ ũgĩtwerũhagĩria ũtungata o mũthenya. Ũrathiĩ Ngai ithe witũ ũtwaranĩte na ithuĩ o mũthenya. Tũkiuga atĩa Mwathani tiga tũkwĩrira nĩ wega. Tiga tũkwĩrira nĩ wega. Tiga tũkwĩrira nĩ wega. Tiga tũgũcokeirie ngatho. Tiga tũgũthathairie mũnene wa ita.
tiga tũgũtũgĩria na kĩgoco Mwathani, tũkiuga atĩ Jehova, twanyiha Ngai wakwa, twanyiha Mũthamaki wa athamaki, nĩ kũiganwo nĩ wega waku, nĩ kũiganwo nĩ ũtugi waku, nĩ kũiganwo nĩ maguta maku. Mũtheru Ngai witũ, nĩ thengiũ tondũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ. Kĩambĩrĩria nĩ weuma na ithuĩ, gĩtagatĩ nĩ weuma na ithuĩ, ona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Baba-rĩ, githĩ togwo ũkĩrĩ na ithuĩ. Twagũtĩĩa Mwathani, twagũtũgĩria mũno Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata yaku Mwathani, ĩrĩa wahũthĩra gũtũkinyĩrĩria mũgambo waku, ĩrĩa wahũthĩra gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ti-itherũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Meciria maku ti ta ma mũndũ, ũratwĩciria wega Baba. Tha ciaku Ngai Ithe witũ nĩ itũkinyĩrĩire mũrĩithi mwega. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Pastor Lucy, twaria wega waku igũrũ rĩa ndungata yaku Pastor Lucy. Onake Mwathani ũgĩtwereheria kĩrĩkanĩro gĩkĩ, ũgĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, ũgĩtĩkĩra gũtũthara, ũgĩtĩkĩra gũtũnyitĩrĩra, tũtikarũndwo rĩrĩa twethinĩkanio. Onake mũnyitĩrĩra, ndakarũndwo nĩ icoka cia andũ arĩa marona mena hinya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, onake ũmũtue njamba kona ya kwarĩrĩria ũthamaki waku, atarĩ na guoya kana gũthangania, atarĩ na guoya kana kũinaina, ategũcoka na thutha, tondũ nĩ ũmũthurĩte Baba. Na ithuĩ tondũ nĩ tũtuĩte Harũni na Huri thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, teithia maguta marĩa twamũrĩte namo, teithia maguta marĩa wanatwaka namo kũnyitagĩrĩra Ngai Ithe witũ ndungata ciothe twamũrĩire thĩinĩ wa Theophilus entirely God. Nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku, tũtũũre wendo-inĩ waku Ngai, nawe ũtũũre thĩinĩ witũ, tũtũũre wendo-inĩ waku Mũthamaki ũrĩa, nawe ũtũũre ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku. Thengiũ nĩ tondũ wa Bishop John Gĩthiri, ona Bishop Rachel Wangari, our faithful God. Nĩ ũmoe Mũthamaki wa tha, nĩ ũmoe Ngai Ithe witũ, nĩ ũhũthũ wao, onao nĩ ũmoe ũmoci wao Ngai, onao nĩ ũmoe mangĩkinya gũikaikania nĩ thũ cia wĩra waku, mangĩkinya gũikio na ciande cia thũ cia wĩra waku. Jehova, matirĩrĩre na kĩande gĩaku, manyitirĩrĩre na guoko gwaku Ngai, marũgamie wega na guoko gwaku Mũthamaki ũrĩa, matirĩrĩre wega Baba, tondũ aya mathurĩte Jehova kumbũra kiugo gĩaku ta ũrĩa gĩtariĩ, kwanĩrĩra wega waku ta ũrĩa ũtariĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru. Nĩ wega Mwathani gũtuonera kanya kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkũgocage. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa gatatũ, Sunday ya gatatũ Mwathani, thĩinĩ wa mweri Baba, moko-inĩ maku. Ti-itherũ nĩ ũtuĩkĩte mũtirima witũ, nĩ ũtuĩkĩte tawa witũ, ũrathiĩ ũgĩtũmũrĩkagĩra ndagĩka na thaa. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Service ĩno Jehova ĩrotũrio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Service ĩno Mwathani tũramĩkunĩka na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo. Service ĩno gatũrũme kĩa riri tũramĩkunĩka na itu rĩa wega waku Ngai wa matu-inĩ. Service ĩno Mũthamaki ũrĩa tũramĩtĩria Ngai Ithe witũ, ũiriga rwa mwaki wa Roho Mũtheru ũmĩthiũrũrũkĩrie, ũmĩhithe harĩa ĩtangĩonwo nĩ roho wa nduma, ũmĩhithe harĩa ĩtangĩonwo nĩ roho wa kuzimu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Ngai, nĩ ũndũ wa ithuĩ ciũmbe Baba iria ũmbĩte na moko maku, ũtũreheire nyũmba-inĩ ĩno Ngai, tũkwambararie na kĩgoco. Kũngĩkinya Mwathani tũkũinĩire ta ũrĩa Ngai Ithe witũ ũtarĩguo weruma wendi waku, tũiguĩre tha Mwathani, nĩgetha Ngai Ithe witũ tũhonokie. Jehova, kũngĩririkana kĩgoco gĩkĩ nĩ kĩringanĩte na tha ciaku Mwathani, tũharũrũkĩrie kĩrathimo gĩaku, tũikũrũkĩre na kĩrathimo gĩaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩgetha gĩkinyĩrĩrie ũmwe witũ nyũmba-inĩ citũ, mawĩra-inĩ maitũ, bamĩrĩ-inĩ citũ Mwathani, riumagarĩro na ihũndũkĩro, arĩa matarĩ na mawĩra mahe, arĩa matarĩ na atumia mahe, arĩa matarĩ na athuri mahe, arĩa marwarĩte mahonie, arĩa Ngai Ithe witũ mahinyĩrĩrĩkĩire warahũre ngoro ciao, arĩa Ngai wakwa Mwathani wakwa me nduma-inĩ Baba marehere ũtheri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Mwathani, wĩ mũtugi Ngai witũ, twagũtiga twakwambararia nĩ tondũ tugi na tha nĩ ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ,
Ngai Roho Mũtheru na ithuothe twahoya na twauga amen. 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 Pastors, kuna pastors walikuwa ndani ya nyumba. Kuna pastors walikuwa ndani ya nyumba. Haleluya. Bwana asifiwe. Utugatiriwe hau. Umamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ. Amen. Ngai amũrathime na wendo wake umuigane. Bwana asifiwe. Dhashi yake imuigane. Bwana Yesu asifiwe. Usifuate binadamu bali fuata aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe. Usifuate nani? Bali fuata aliye. Nigetha ukiruta igongona. Akorwo waruta igongona Ngai ekwendaga kirathimo kia iguru riaku. Bwana asifiwe. Agikondwo na kinyanĩria tha cia Ngai ro gukinyirira. Bwana asifiwe. Ni tondu ni mwega na ni mwihokeku. Ti kwagirira twagiriire tukaheo kamwake gaka. Bwana asifiwe. No Ngai akaheanite na gitumi. Undu ucio Ngai amurathime na mwike wega na njoe kamweke ga kumunyita ogeni thiini wa kigongona giki every Sunday. Bwana asifiwe. Every first Friday of the month tukoragwo kundu kuriku tukona monthly prayers iria ikoragwo igitabanio thiini wa nyumba ino ya Ngai itura riri ria Njatha-ini Ngomongo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witu amurathime na mwike wega. Wewe hau nauma mugeni witu muthenya wa umuthi tuma live thiini wa mitambo ya Archbishop John Githire. Bwana Yesu asifiwe. Theophilus Church wathi wa rora kuu ni ugutukora thiini wa YouTube ni ugutukora. Ngai wa moya kurathime akwende na aguturie no rumagirire utungata ucio kaingi mitambo-ini ni tondu Bishop okaga kuma Monday nginya Sunday rucini kuma thaa 11 nginya thaa cigana nginya thaa 1. Bwana asifiwe. Na hwaini kuma thaa 2 nginya thaa cigana thaa 4 na thiku ici arathi nginya thaa 6. Bwana asifiwe. Mundu ukoretwo akimufuata thiku ici arathi nginya thaa 6. Bwana Yesu asifiwe. Na ndakwira atiriri rumirira kiugo kia Ngai no ndukarumirire tondu nie ndakwira oguo ri. Bwana asifiwe. You will just ignore. No kiugo kiria Ngai araria thiini wa mitambo eo ri nikio kina ukuri waku. Bwana asifiwe. So if you like usubscribe na utabarikiwa. Bwana asifiwe. Na roho gashia. Bwana asifiwe. Na ndamwira mwezi 24 tugacamania mwezi 27 tugacamania Theophilus Church itura ria Githurai 44 kanitha-ini witu wa Theophilus Church. Bwana asifiwe. Ithuothe tugacamania kuu kuma thaa cigana kuma thaa 1 nginya rucini gukie. Bwana asifiwe. Tondu kesha citu turekagiriria andu rucini nigetha mathie makionaga. So God bless you so much. Pastor Jokie kamweke kuriwe. Amen. Hallelujah. Jokie ngatho ni tondu wa our brothers and sisters akuma kanitha witu wa Githurai 44. Ngai amurathime. Mwi haria hagiriire mwi kwa mami wanyu na mwi kwa papa wanyu na mwi kwa sister na brother cianyu. Karibuni sana na muinukie kirathimo kiu mwarathimwo nakio ni Ngai. Tuonanio ni Ngai hindi wengi agitutuga na wendo wake. Kana ni twarikia tene ndirona nginya andu mena twana tunini matire marainuka. Ngai amurathime na mwike wega. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Turathime aciari aitu Bishop John Githire na Bishop Rachel Wangari o kuria muri. Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayo. Our brothers and sisters who are online members, Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake
na tũme mũgĩage na thayũ. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. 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 Mũtugwo nĩ Ngai kĩrathimo kĩa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, nginya tũcemanie Sunday. Mũheo maĩ na nyama cia wiki yothe, mũrĩhĩrwo mathirĩ. Hallelujah. Hallelujah. Aya, Luka kwa Yesu. Rogera Yesu. Kahora kahora. Wera. Aya, Luka kwa Yesu.